ngehoka wene warahukire wega na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra rĩu ya uge waku mũthenya ũngĩ mwega na nĩ uge waku wa mũthia mweri ũyũ wa gatano tondũ ĩno nĩyo Monday ya mũthia mũno makĩria tũgakũnyita ũgeni harĩa hothe wagĩtinda weekend irakĩrĩ na maũndũ maingĩ ũteti na maũndũ maingĩ matiganĩte no rĩu tabarĩra ya uge waku ĩgĩũkaga kũingĩra kũrĩa ũkoragwo nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa we marakũhutia na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩrika makĩria nderetinĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mogarũrũku marĩa marendekithio na marĩa marakinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ririkana nĩ tũratiganĩria mũtaratara wa NHIF tuingire mũtaratara wa SHIF. Nĩ mawega marĩkũ ũrĩ naguo? Nĩkĩ NHIF ĩtaneka kĩrĩa gĩgũka gwĩkwo nĩ mũtaratara ũyũ mwerũ? Nĩ mogarũrũku mangĩ marĩkũ thirikari ĩreka nĩgetha gũtigĩrĩra ndũnathiĩ thibitarĩ rĩrĩa wĩ mũrwaru no wamba kwĩgitĩra mbere ya we ũthiĩte thibitarĩ kana ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ? Tũgũkorwo na ageni matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno makĩria no nawe mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau hakuhĩ nawe matũra-inĩ kũgerera andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte na oho mwĩroreri no aranĩrie na ithuĩ no akorwo akĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte wambĩrĩirie na Facebook ya Inooro TV yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph ya Gathoni wa Njihia ũndũ ũmwe na 22488 ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ maragũthumbũra angĩkorwo nĩ wĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ no ũkĩhũthĩra no nĩ wathiĩte na kandi ya NHIF no ũkĩrwo atĩ ndĩraruta wĩra tũrenda kũigua mateta maku mũthenya wa ũmũthĩ kwa ndagĩka ĩno Kenya Bendige Gathoni nĩgetha mbĩa kũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩaranĩria na ageni aitũ. Twabe tukomenyithia marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na rĩu tukambĩrĩria mwaho wa atongoria kuma Valley nĩmokĩrĩire mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua thutha wake kũria mwaho wa ateti methe kaimana na ũteti wa kĩrĩma. Atongoria aya marauga mĩkana ĩno ndĩrĩ na mũthingi na gũtirĩ hĩndĩ mangĩaga kwarĩrĩria marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke akae kwa constituency yake na sasa unaongea huko kwa constituency ya mwingine na huko 30 hata sio mtu mmoja 30 MPs na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict. Mimi kama kijana nashikana mkono na wale viongozi wengine vijana watu kama ndini leo kuomba viongozi wetu mahali walipo waunge mkono rais wetu. There is a lot of work to be done in this country. People elected you and they expect delivery. That is the most important thing for you as a leader. Everything else is a sideshow. Kwanza nataka niseme hivi, zote tukiwa chini ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto na viongozi wote, sisi kwa vile tulipiga kura kwa uchungu na haikuwa rahisi tukaunda serikali. Na wakati tuliunda hii serikali, hatukuunda serikali watu fulani wakwame mahali moja na wengine wasitembee mahali moja. Unajua sisi Baringo tuliangusha BBI. At that time tuki debate, Sudi alikuwa anazungumza na mimi. Alikuwa anaongea na Chepsongol. Kwa hivyo mimi ninapoona Sudi akifanyiwa attack, mimi naudhika sana. Mũmbunge wa Matungulu nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩkĩrĩa augĩte nĩ kwaga gwĩkĩrĩra marĩa marahutia mũingĩ na kũhe ũritũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ. Mũtongoria ũyũ okĩrĩire thabarĩ ya ica ikuhĩ ya President William Ruto bũrũri-inĩ wa USA akiuga ĩrarĩ na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Oho no atetetie mendekithia ma watho wa kĩgĩna akiuga ona magoti marĩa makoretwo makĩũnganio bũrũri-inĩ matiganaine na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mũingĩ ũrakinyĩrio.
Meja Zeno wewe unasimama kando ya mume lako maalum kama mkurugenzi wa sehemu wa huduma. Meja kwa mikono yenu mnaahidi kushikilia Biblia kama kanuni pekee. Mimi kama mbunge nikiwa peke yangu siwezi badilisha ile finance bill, lakini kuna mambo ngumu na mbaya zaidi katika ile finance bill. Na mimi nilisema last year, hii serikali imetoka kanisa itoe ushuru ikakosa njia yote kwa sababu wanajua wanarosha. Lakini kwa sababu shetani anaendelea kuongezea Wakenya ushuru, wamepata mwanya ya kuanza kutoa ushuru wa magari ambao kila pasa na kila kiongozi wa kanisa lazima tujulize pesa yote Thirikari ya kaunti ya Kwale na thirikari nene nĩ ciambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu a cukuru cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwale, gavana wa Kwale Fatuma Atani augĩte tauro icio cikũheanwo cukuru-inĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu matinatangĩka hĩndĩ ĩrĩa makinyĩrĩrwo nĩ kahinda ka mweri. Mũnini wa komishona wa Matuga Lucy Ndemo augĩte gĩcigo kĩa Matuga gĩkwamũkĩra bagiti 25,000 cia tauro icio iria cikũguna airĩtu othe a cukuru cia mũthingi cia mũingĩ. Na serikali ya kaunti na viongozi waje na policies ambazo zitakuwa zinamkinga mtoto wa kike au mtoto wa shule katika uendelevu wa kupata soda au pads. Tufanye kama hata kama ni kila mwezi mtoto apewe hata packets 2 ama 1, lakini iwe itamsustain kiasi. Hivi Kwale County tayari tushapokea, ziko katika himaya ya County Commissioner na hivi karibuni zitaanza kusambazwa katika mashule yetu yote. Kwa hivyo nimshukuru rais wetu pia kwa kutambua haki za mtoto wa kike na kuweza kutokea pesa ambayo imenunua sanitary towels kwa niaba ya watoto wa kike. Tuna kamati ambayo inahusika kuhakikisha ya kwamba zimepokewa na zimewafikia wanafunzi wetu katika hali inayofaa. Kwa hivyo kwa wazazi, serikali imewasaidia ili kuhakikisha ya kwamba hadhi ya mtoto wa kike hairudi chini kwa sababu ya aibu ya wakati wa hedhi. Swala la hedhi si swala la msichana ama wanawake peke yake. Lazima boys and men pia tuwe pamoja katika swala hili. Pale ulipo kama baba, pale ulipo kama mvulana, unalo jukumu la kumpatia support msichana akiwa shule, akiwa nyumbani, ili aweze kuwa na hedhi kwa njia ambayo ni safi na salama. Thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma Thome gũtetia njama ya gũtunyũkithio mũgũnda wao wa nuthu ĩka nĩ tũrĩa nĩme, kambuni ĩrĩa yagĩrĩtanagio na wendia wa mũgũnda ũyũ ya Thome Farmers meyumĩrĩtie na kũria bamĩrĩ ĩno ĩtware mbere maratathi ma kuonania wagĩrĩru wao gũkorwo marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Yugĩte a Kenya makoretwo makĩhenio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũcokaga gũthũkĩria rĩtwa arĩa mendeirio mũgũnda na njĩra ya waragania. Moses Gige nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiaria mari wabici-inĩ ciao mwena wa thĩ Ndegwa barabara-inĩ ya Kiambu, arugamiriri a kambuni ino ya Thome Farmers maugite kuri na gikundi kia ekinaĩ aria makoretwo makihenia a Kenya aria matari na umenyo na kumenderia migunda ya kambuni ino, migunda iria irikitie gutinangio na kugairwo a memba a Thome Farmers. Kambuni ya Thome kimuhe marua na wira wake wari peke yake kurutira andu mataito. Mundu athie na certificate na documents cia receipt na ballot agathie akamurutira title. Ucio no wira wari wa Nigeria. Na ne urutangire kwa ihinda agicoka agikinya handu agithama wabici kuri ari
na akĩambĩrĩria gũ frustrate directors na members na kũmetia mbeca ciarĩ nyingĩ matahotaga kũrĩha. Maugĩte ũũ thikũ nini tu thutha wa gĩkundi kĩa Nyanake kũhithũkĩra mũgũnda wa kambuni ĩno mwena wa Thome na kũgaĩra andũ arĩa makoretwo makiuga mũgũnda ũyũ wa nuthu ĩka nĩ wao. Mĩgũnda ĩrĩa wĩra witũ nĩ kũrutĩra andũ arĩa matarĩ marutĩrwo title na mĩgũnda ĩrĩa ĩtekĩtwo clearance kũmĩkĩra clearance. Koguo nĩ tũroria we shareholder hau kana we title yaku rĩ nĩ yarehire thĩna ũka nĩgetha tũgũthondekere wakorwo mũgũnda nĩ maku. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno makiuga nĩ marĩkĩtie gũkuruhania maobithaa a DCI na mena mwĩhoko atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. Tulienda bodi huko kwenye tulinua shamba hii kwa Thomas Farmers. Sio ati mzee akiwa hapo na nini. Ni kitu tutajulikana tukienda kotini. Hata mwenye ako na hiyo green card ndiye atakuja kutestify. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Moses Ngige nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mwĩroreri hau nĩho tũratirihĩra mohoro maitũ na riboti ya Moses Ngige igatuhe mweke mwega wa kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ na tũgũtarĩria atĩ tũgũkorwo na ageni matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Niĩ mũkĩra ũyũ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mathenge, nĩ mũmbunge wa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni na ningĩ nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Karibu sana mheshimiwa gũkũ kwa Inoro TV. Thengio mũno Gathoni. Nĩ ngatho nĩ gũka nĩ ũndũ wa tũrũnge ndeto cia ũrigitani na mogarũrũku marĩa wananchi a Kenya makwambĩrĩria kwamũkĩra mũbango ũyũ mwerũ wambĩrĩria kũruta wĩra. Na niĩ ngĩhoya kura kũrĩa Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ taũni nĩ moĩ nĩ ndamerĩte atĩ mahe gĩtĩ kĩa mbunge nĩ tũgũthiĩ tũgarũrĩre watho wa ũrĩa kandi ya NHIF ĩrutaga wĩra nigetha mũndũ arĩ na kandi ĩyo ndakanacoke kũingĩra mũhuko akĩruta mbeca nĩ ũndũ wa ũrigitani. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno atĩ mwaka ũmwe na nuthu thutha wa niĩ gũthurwo rĩ na kũingĩra kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya ũgima wa mwĩrĩ, wendekithia ũcio wakwa na wĩrirĩria ũcio wakwa rĩ werekeire kũhinga na a Kenya harĩ ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia thirikari, thibitarĩ-inĩ cia mĩceni, ona arĩa amwe marĩbataraga gũthiĩ thibitarĩ private ũhoro wa gũcoka mũhuko thutha wa kũrĩha kandi ĩno ya ĩretwo SHIF ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũriganĩru. Na mũno makĩria rĩ ona maũndũ mamwe kandi ĩrĩa SHIF ĩtarekaga ndino njerũ nĩ kwambĩrĩria gwĩka. Tũkũrĩka hau makĩria mawega ma kandi ĩno na nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũgĩcenjia kuma NHIF gũka SHIF. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Gĩcimũ Joseph ehandĩte wega na ndũkariganĩrwo mwĩroreri no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Facebook ya Inoro TV Gathoni Wanjihia Gĩcimũ Joseph ona kana namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288. Gathoni ũrĩ mwena ũcio mwena Mathenge kuma kũndĩ ya Nyĩrĩ tũgũkorwo Nyĩrĩ kũrĩa aumĩte kahinda gatarĩ kũnene. No mbere ndaya reke nyambehe amweke ageni akwa makorwo magĩtũgeithia. Peterson tũrakĩrĩ nawe kahinda kangĩ na ngwĩhoka nĩ kũhoreru ũgeithie mũingĩ na ngwĩhoka wĩ salama. Thengio mũno thengio Gĩcimũ na nĩ gũtwĩta gũkũ na ngeithie aitũ harĩ na njuge atĩ kwĩna maũndũ mega na maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na ngwĩciria nĩ hagĩrĩire gũkorwo na kamweke. Ta rĩu nĩ ndĩramenya nĩ he kĩndũ gĩtagwo benefits package ĩrakorwo ĩgĩthondekwo nĩ timu ĩrĩa tũtirĩ tũrona magĩtana public participation. Kwĩ maũndũ tuonete hanini mataratũkenia koguo nĩ gũgũkorwo na kamweke kau ga gũkinya handũ tũkorwo tũkĩaranĩria nĩ tondũ nĩ ndaigua mheshimiwa nĩ aria wega mũno na nĩ auga we erire andũ ake matirĩrutaga mbeca mũhuko. No kũringana na benefits package ĩrĩa ndĩrona rĩ
ndona randu gucoka hau twari na NHIF na ni wega tukorwo tukiarĩrĩria nigetha tukorwo tugithondeka maundu maya. Haya na thegio Nderitu rĩngĩ ũkĩgeithania tutire twacemania haha tugeithie no twĩre ũkoragwo kũ na ndeto ĩno mũmĩhiũkĩtie atĩa? Thegio mũno Gĩchũmo, njĩtagwo Daktari Nderitu Wangui, Medical Director, Nairobi Outpatient Gulf, in care diagnostics and cure for life. We have today outpatient facility across the country na tukoragwo tukiheana huduma ici cia ũgima wa mwĩrĩ. Ndeto ĩno ya NHIF tũrĩ ta providers nĩ ratũhinyĩrĩria hanini tondũ maũndũ marĩa tũrona mahĩtũkĩtio tũtiũrĩtio kana tũkorio kana nĩ makũhota. Haya Kĩnyambe ngũrĩngĩ hanini Nderitu nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we nĩgetha microphone yaku ĩkĩiguĩke wega no tũtanamba gũcoka kũrĩ ageni akwa twambe tũguthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ wa SHIF. Ũririkane NHIF nĩ kũnina tũranina kaimana tũingĩre thĩinĩ wa mata wa SHIF nĩ thĩinĩ wa wa President William Ruto flagship project iria ugĩte atĩ nĩcio cia mbere gũkorwo akĩmũrĩka na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nginyagia mũrĩmi wa harĩa thĩ nĩ akorwo akĩgitĩrwo na kandi ĩno ya SHIF. We ũĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ kandi ĩno ya SHIF? He mũndũ ũkĩte agakũria ciũria ciĩgemaine na kandi ya SHIF kana NHIF? Ĩrĩa wĩ nayo ya NHIF nĩ ĩrutaga wĩra? Icio nĩ imwe cia ciũria iria tũgũkorwo tukĩũria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya tũthiĩ nginya kũrĩa gwĩ Theuri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theuri tumenyithie ũrĩa mũingĩ ukihana ndiwe kana mũramenya SHIF nĩ kuga atĩa kana hihi nĩ mambĩtie gũthama? Thengi muno kuma studio na gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Nyĩrĩ tauni na tukimurika ũhoro wĩgiĩ motungata ma ũrigitani makĩria marĩa marakorwo makĩanwo nĩ thirikari kũgerera kandi ya NHIF ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩgarũrwo na gũtuĩka SHIF. Mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũkĩrĩ na maoni matiganĩte megiĩ mũbango ũyũ wa thirikari wa ũrigitani na no ngorwo ngĩaranĩria na amwe arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa tauni ya Nyĩrĩ tũkorwo makorwo makĩnjĩra hihi mũbango ũyũ wa SHIF na NHIF kũrĩ ũguni ũkoretwo ũrĩ naguo we kũrĩ we mũndũ kĩũmbe nĩ ũgũteithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Maki Ngũnjiri kuma itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ iria njĩtagwo Majengo. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ thutha wa mwaka ũmwe gũkũ na ndigotete gũkorwo ngĩteithĩka na kandi yakwa nĩ nderĩhĩire na nĩ ndĩhaga no ndathiĩ thibitarĩ gakora maũndũ maume na maũndũ manene ma mũgucanio kinya ngona handũ ha kũndera time ngakĩrĩha cash ngahota gũcoka wĩra wakwa. Koguo maũndũ maya ma NHIF na maya maragĩũkire nyamũ ĩno ĩrarehirwo ya SHIF maũndũ mau na andũ aingĩ kinya village tũngĩrora matũra maitũ matiũĩ tondũ ta kũmwe nĩ twandĩkirwo kũrĩa Majengo Rũrĩng'ũ na andũ makĩandĩkwo arĩa na atumia akũrũ na arĩa marĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thirikari no nginya ĩkĩingĩrĩre no tũtiteithĩkaga gũtirĩ ũteithio tũrĩa tuonaga yarĩ raidi yarĩ tarĩ gũtwarithio kwandĩkwo gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩonekana tondũ tũtikĩirwo kinya civic education andũ matiamenyire nĩ ndũ no kwandĩkwo merirwo nĩ mandĩkwo thibitarĩ matiamenyire marorio nako kana matwarwo nako. Ngorongenia na mũikari ũngĩ wa gũkũ na okorwo hihi arĩ na woni ngũrani na Mark wĩgiĩ motungata marĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩheana ma NHIF na ĩrĩa ĩragĩũka na ĩgatuĩka SHIF. Hihi kũrĩ ũguni ũkoretwo naguo wĩgiĩ motungata maya? Njĩtagwo Genesis wa Nduthi na nguagĩra ha taũni ya Nyĩrĩ stage ya Rũgongo. Ndi ũmwe wa arĩa marĩhaga NHIF na nĩ ndĩmĩrĩhĩte mĩaka mĩingĩ no mweretwo SHIF ĩrenda gũcenjanio NHIF angayũke SHIF ĩyo thirikari ndĩrĩ yatũthomithia na no nyende kũria mbunge itũ matige gũikara parliament yothi wakorwo kĩndũ thirikari nĩ ĩrarehe kĩndũ kĩgeni magoka matũra magoka okorwo nĩ ta ha taũni ya Nyĩrĩ Rware wadi makangoranie ta mũndũ wa Nduthi njĩtagwo ciamani magoka makanjĩra njokanĩria andũ a Nduthi tũthiĩ handũ tũthomithio ũhoro wa kuma NHIF gũthiĩ SHIF nĩguo nginya mũndũ rĩrĩa athiĩ thibitarĩ rĩ akamenya ũtungata ũrĩa gũthiĩ gũtungatwo naguo no NHIF rĩ nĩ ĩraruta wĩra mũndũ ũrĩhaga rĩ nĩ onaga maciaro tondũ niĩ ndĩrarĩona mũrwaru kuo na ndĩrona nĩ aruta wĩra na nginya mũndũ ũngĩ njiguĩte ũgĩkorwo nĩ ũrarĩha na nĩ ũrĩhaga NHIF rĩ niĩ no njokerie ngai thirikari ngatho njuge ũngĩkorwo ũkĩrĩhĩrwo nake koguo nĩ ndingĩũria all Kenyans metĩkĩre gũtuĩka gũkorwo front line ya kũrĩha NHIF na mbeca cia NHIF tigũte tondũ nĩ rũciũ kana ningĩ ũngĩaga kũrwara rĩ no mũndũ ũcio tondũ tũtarware nĩguo mũndũ ũcio agĩrĩrwo nĩguo nginya thirikari ĩthiĩ na mbere nĩ support thirikari ĩno twĩ nayo na tũthiĩ na mbere ũguo tũthiĩte kũrĩa mĩtambo ya NHIF ĩrarĩ thĩ na ta kũndũ ũngĩthiĩ ũgĩkore mĩtambo ĩrĩ thĩ ndige kuga atĩ NHIF taruta wĩra
mitambo koragwo iri na yathondekwo mundu akagirirwo uguo no njuge NHIF thirikari yuke matura ithomithia andu kuma NHIF guthie gwa cibo niguo tumenye tuli naku tondu ndiramenya kuria tuli horo nyamu yendetwo cibo ndiramenya ni no kuri handihaga na ndeha NHIF no cibo ndimwe no koguo mubunge wakwa DM oke matura oke agore ha tauni ya Nyeri stage ya Rugongo tucokereria andu anduthi acokereria atumia athuri na andu aria angi atuthomithie cibo niki cibo kwa NHIF ndiramenya cibo niki. Thengi muno na ngogeneria na mujumbe thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri akinjire hi ni tia thirikari irakorwo igika makiria thirikari ya kaunti ya Nyeri amu maundu megie utungata wa urigitani ni makorirwo magitamburukio nginyagia thirikari-ini cia kaunti hi ta bunge ya kaunti ya Nyeri kuri na maundu murakorwo mugika magutigirira ati muingi ni wakorwo ugitaukirwo ni mutambo wa NHIF na uragiukire uragitwo SHIF. Kwa maritwa jitagwo Agnes Wanjiku Wachira MC County Assembly ni ya Nyeri ndugamiriria atumia muingi ni urakorwo githomithio ni andu arashitaga community health promoters makoragwo mari under the national government and the county government acio ni turatuma magathi matura-ini magathi makimenyithagia andu horo wa transition ya SHIF from NHIF to social health insurance fund nigetha andu itu makorwo magitaukirwo na makaheo no rikiru gitumi kiria gituma makorwo makindu mari he NHIF tondu ona transition gutwika NHIF no marihi maraikurukire ni rakorwo kinyitira per household nigetha andu makote gukorwo taragumirwo ni wa gukorwo makiri ma hospitali. Thirikari kiuga ati kuri aria irikorwo ikihita hihi andu aya promoters makorwo matariria muingi na mabati gukorwo makiriha na thirikari ni marakorwo makirwo tondu gukora community health promoters ni marakorwo mena information yothe magathi makimataragira tondu hari SHIF mundu uria wina hinya wa kimuhuko ni arakorwo akimenyerera households cigana tondu ari stage ya mbeca ciake koguo ni arakorwo akinyitirira marihi ma nyumba iria itari na hinya ona andu aria akuru na andu aria nginya mena mawathe. Thengi muno taguo wakorwo ukiuga kana ukigua kuma guku kaunti ya Nyeri uguo niguo maundu mahana amwe makiri na maundu ma gukura ati NHIF ni ikoretwo iri na uguni na mo magakiuga ati matikoretwo magiteithika na motungata maya na bata wa githomo kuri muingi ugagiteterithirio ni aria makiri guku kaunti ya Nyeri na ngicokio Morocco studio geto theuri wa Bogo. Ngatho theuri kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na cio taramenya cifu niki twina ataramu aria mokiuhigireire maundu-ini macio mogima wa mwiri muthenya wa umuthi nio megukorwo magitucokeria ciuria icio ciothe ni twakigua mateta ma muingi marauga matiramenya mutaratara haria ukinyite na mubunge wa kuria Nyeri akiri mwena uria na Gathoni ni egukorwo agicokia imwe cia ciuria ici no mbere ndaya ndiritu foni yaku yumanaga thina tukiambiriria wega hihi no twire mutaratara uyu thibitari cia andu kiumbe ni mura wamukira ukigeithanaria Gishimu gishokia jitako Director wa Wagui Medical Director kuma Nairobi Outpatient Gulf In-Care Diagnostic kule mwena wa Mombasa na Cure for Life mwena wa Nyali. Mufago uyu wa SHIF ni mufago trouga nituiguite no ni mugeni hari ithuĩ tondu tutie turaheo uria tukuhota kana tukorio marihi ma ni makuigiririka ni makuhoteka oguo raigwa mukenya akiuga ndarahota onake ku understand ona ithuĩ thibitari cia andu kiumbe ni twina kaundu turona gatarathie wega kuma mfango-ini uria tumite wa NHIF guka mfango-ini uyu na hihi mfango wa NHIF ni njui ni amukagirwo kaingi nginya ni thibitari cia andu kiumbe na SHIF nayo iroka ningi kuongerera kiondo giki ukiririkane twina andu makiria ma milioni 4.5 aria mandikithitio na NHIF ni kuga meguthama nginya SHIF andu aya moka motungata ni maria mumaheaga gwiciria no ta mukumahe kiria murabatara niki kwa ndagika ino gicimu igicoka na hau thutha niguo tumenye haria turi tucoke kindu gitagwo NHIF NHIF ire ungio uguo ni kwaumire na mufango wetagwo universal health coverage na kumira mufango wetagwo universal health coverage tugithie na kindu gitagwo pilot program haria hathurirwo county 4 ithianda pilot program na hingo tugithie na mbere uguo ni twekite improvement in NHIF tukarehe kindu gitagwo Edu Afya tugakitaharisha na ire thukuru tukarehe kindu gitagwo Linda Mama tukakita haria atumia aria ritu tukamenya ati angikorwo njogu ndikuaga ri githaka ikiheo mwana ona atumia itu nginya maiko ni cokora aria mefara manyitikia kunyita ihu ni makuheo mwana thibitari ciothe cia thirikari kana cia andu kiumbe na maruhi macio makarugamirĩrwo haria twatigetie ni kurugamirira
middle aged group na the elderly na une otokire riu tugeka kindu gitagwo transition at this transition hari aratumakia na tukona ta kugirehe thina hari kuheana huduma ici cia urigitani ni ati ni kwari kindu gitagwo capitation kiaheanagwo ta 500 niguo iharirie kuheana urigitani uyu tutirona tari ku expert to expert nigo kuderia to kuderia tondu capitation yake nyihio ni oka 900 maria tutaina guarantee tondu kiuga tha ici thirikari ndirihite thibitari cia andu kiumbe hakuhi mwaka mugima koguo ni turona turageria gwiciria tondu ona hakuria turauma tutikire turariho ri kuria turathie guguthia atia Peterson we ni ugikoretwo muno makiria kirwirira uhoro wigie clinical officers na maundu maria mangi mubango uyu ni nguiguite wauga wina mawega maguo na mauru maguo guoya wanyu uriha tondu ona madagitari ndiuika ni murongereirwo mushahara wa kuigana no mahote kwirihira nyamu ino reke njuge undu wa mbere ati ithue twitarutia wira twarigitani tureika to madagitari to nurses to clinical officers muruti wira wothe ndagireirwo gutegemea NHIF na SHIF tondu watho ugite mwandiki wothe ni agireirwo gwetha kabengi na nikio hau gabereri handu ha mwandiki witu ari ministry ya ugima wa mwiri na ministry ya ugima wa mwiri tondu yari ya all public servants ministry ya public service ni athiete ne kariha mbeca ingi hari NHIF nigetha tugakorwo na cover different na enhanced cover njega irona maundu maingi kuri iria ingi na nikio ithue gutire thibitari tutangirathire na cover itu njega muno no mwetu naguo muno ni ati riu turoga kwirwo ati riria twathie SHIF utigokorwo enhanced cover uguo ni kuga meguthie na nja methe kambuni ingi ya insurance mamirehe korwo gutuhe cover na thina witu munene ni ati ni kuonete au gavere tondu county governments thirikari citu cia matura-ini ni ikoretwo igiko na ukona ati marathie magetha kabengi no kaveri ingi maretha ti comprehensive tondu watho ugite comprehensive na SRC iria makiugaga moyaga advice yake ri we mauga ni maroya advice yake o hingo ya mishara no gwakinya ti mishara makamirega yugite tukorwo na comprehensive cover na nginye konania insurance ino igukorwo mundu a job group ino ageire gukinyirio oguo haria thina hanini na thirikari ni ati meria wega gutwira wa tondu kuma June mujori ithuothe cia wira thirikari aria ni civil servants tiga state officers enhanced cover area ya civil servant cover area ni comprehensive na ni njega muno tondu nie ndimihuthirite na family yakwa nie ndire kabengi iyo ni huthirite na ni njiganite kuma hau ni gathira turerwo SHIF ndigakorwo ikioya ici ingi na ndagitari ngiaria nake haha tondu niwe ndigitwarira ciana ciakwa cia rwara ri aranjira ati riu ndathie haria SHIF irikoragwo 900 kana 5,000 he mwaka hari family yakwa yothe mbeca iria tutangihota noguo ni kuga atia uguo ni kuga ndathie mwena wa private kana ona gwa thirikari hari kinyaga handu ngerwo uruta mbeca muhukoi wongerere na ucio ni undu wa kadi yakinyia haha wiongerera haha no reke njuge uria uhoro uyu utwikite structured kiwatho na ni wega mweshimiwe haha ni undu wa tukenetie muno na tukona ari njira ya kurora haria hataroretwo mbere tondu thirikari ino yoka yatwirire ona itanaingira twacamanirie na tugiikara thi na mugathe president witu Ruto na agitwira arenda atigirire ati ni mariroraga muruti wira wega na mukenya ni arionaga benefits na makirehe riu ino SHIF area ina fund inya ni fund ithatu tondu riu hajitie the community level makiamba makirehe community health promoters andu aya ni ega muno no ni ega makiruta wira wao tondu mokite magekira watho-ini makauga ati athondekage homa ona mathiugite homa maugite minor illness minor illness guthima agakwira ati okorwo wina cukari riu ni ugathie cukari ni mwega na pressure icio no githime no ndungigithondeka wire murigitani uri uri hakuhe nawe nigetha nake arore na wire mundu uyu athie hau no ngiona emergency ri ni wega bado tondu ni ugwita ona murigitani uyu nduthi yake ume hari ukiathondekere mundu ha
niega muno meke health promotion ire ne defined na WHO mageirwo guthie mere andu goko toikaraga ri mirimo miingi nino umenyaga wina murimo na twirigagiririo na angikorwo ni ukurwara murimo uyu ri ni uheo dawa cietagwo ucinyuagwo na ugatigira ni wanyua nigetha ukinya haria gukorwo ukiona mawega Leu fund ici nyari hene no ya kiria hene no ya primary health care fund iria ni yakorora nginya level 3 maugete kwanjia community level 1 level 2 level 3 no nie guide ndirona handu mandikite uria irehuthikaga community level ini tondu kuri indo cingikwo community level ta screening warikia level ya gatatu iria ni health center wathie level 4 tumitaga sub county hospital ukajie no ngiretwo riu chief the chief fund warikia hau wakinya level 6 gukinya handu riu ni gwatuika bia ciaku ni ciathira kana gutuike murimo waku haria tukinyete no nginya uthie bururi ungi muno andu aingi marathie India kana kundu kuria kungi ni megukurihira guthie na hau iria mareta emergency critical and chronic care ni maundu mega muno no riu tugaga the devil is in the details tondu maundu maya mothe turauga nigetha mukenya wa kawaida akorwo agifaidika turathie benefits package ati mukenya wa kawaida ona kadi ino ri na wena chief riu ni uri access agiria ya primary na ni uri access agiria gigutire kadi ithatu no riu ndathie na kadi yakwa ri haria thibitari ri njiro ni 900 per visit ri kundu kuingi githimo gia thakame ria tuga turathimo thakame gigeikane ngiri na makiria gikorwo rathie private riu ndawa ngukiheo naki riu maya nimo maundu maria turauga tutire turetwo tuikare thi twariririe na ni wega muno kwanza mete tondu ni njui ni kuri association ya private hospitals ni kuri ria ya ruro ni kuri ithui tondu na ithui no tukiroraga maundu maya ma aria mara practice ona nja wa public tukorwo tugicokaniria nigetha tumenye ni atia mukenya wa kawaida eguteithika tondu ndongera bia ni irongererwo cikinye 2.75 angikorwo urarihwo ciringi 20,000 ndrenda guka hari we ndagitari tutanathie gwe gathoni 20,000 NHIF urarutaga 750 no riu chief urarutaga 550 no angikorwo urarihwo 50,000 ri tene NHIF urarutaga 2,200 no riu ni 3,300 ni ta kuiganania iragari kuiganania uyu we iguru othe macemanie ha gatagati ni ugwati uriku inyue ene thibitari cia andu kiumbe umukureire maitho to angikorwo ndari ha 900 na cifri ndona thibitari ya mundu kiumbe ndigwitigira kabangare raini kiria turarora twita thibitari cia andu kiumbe ni turona ha contribution hau hati na thina ni ha increase thirikari ni expanded ne kama make mandatory ni go to increase ke besha iria turongania haria hararehe thina ni twakinya kurora murwaru uyu tutirarora murwaru na murimo wake turarora na kugeria kuhinyiriria kana kutigia besha ici itigakinyire urigitani guhe hau ndagitari akugaga ha 900 tukiaria horo wa urigitani basically on average consultation tukiuga leo ta Nairobi ni kindu ngiri kana 500 no nyamu ino yachive kuheta 900 kenda kogo matano ni mathi at consultation murwaru ndarera ingira labu ndarara thio na bisha ndarera eka dona dawa ndarera loya watigwo na 400 undu uria wothe ungiku ni turona andu turigucanagia na arwaru ongerera besha ndikuongerera ndina kadi ni ndihite kadi yakwa ni valid ni hakugia na ngucanio ya marihi tondu thirikari ndiukite kauga atiri mirimo toria NHIF irari ati wathie thibitari urerihagirwo kuringana na murimo waku na uria wathondekwo na kiria kiokatia kiahuthika no ru troi na package ingi irauga ati urigitani ni wanginya besha ciganona murimo ungikira tuguthiku haya CS na kumincha wa ugima wa mwiri ni ariga kucagura kamiti ya andu 10 ya aria megukorwo makirehe ugaruruku uyu kuma kana thama ya NHIF nginya chief gutigirira hatire na kaundu ona kamwe muri akuruhanie handu na tutiri akuruhanie na haha kamiti iracagurwo ingiuga kamiti iria ya mbere muno ni mwananchi we mwene
athie uge kiria afati kiria arenda na uria arenda mbeca ciake ciike atia imuthondeke tutai twaje guthondeka kamiti tondu ithu kiria tuonete ni document tukiro riu kuma ni turathama muingire teams chief mweke atia na turikaga o neno ni document ki kwa jia mweri 24 October no tutitwagia na handu ha engagement umenya atiri turauma guku turathie guku mathire tugithie na mbere kurithiaga atia haya okay nyongerera tu hanini okay no wauga ati ni turaiganania no ni hakwa tondu ni wega twerage andu aitu mari ni ati mundu wa the fio ni orariha mbia iria nyingi muno na njira iriku regulation isirauga atiriri angikorwo 2.75% yaku ndirakinya 300 ya tarwo no ginya wongere mbeca icio ginya ikinya sikinya 300 riu uguo ne kuga atia uguo ne kuga mundu wothe urona tubeca tunini muno arirehaga percentage iria nene no tugithie chifu tukiuga social insurance tugaga atia mundu uyu wathe niwe twina bata nake muno uri utangihota kuriha nigetha tukorwo tukimurora no guo kiria kiagirire tutiagirwo kuhinga tutiagirwo kuhinga hathi ati no nginya kinyia angikorwo 2.75% ya mbia ciaku ni igana riha igana na wone service imwe na mundu uria wi iguru tondu ithuĩ turaruta mbia na nikio tuongagira turaruta mbia nyingi nigetha tunyitire muthini ucio wi haria thi okay haya ngwihoka twina ciuria nyingi muno makeria iria ukiri nacio we mwiroreri wa Inooro TV uratwandikira kuhitukira njira citu citiganite nitugukorwo tugithomera arigitwi na ndagitari twina ataramu wa ugima wa mwiri na twina utongoria wa bururi thiini wa studio cia Inooro TV na gathoni ngwihoka ni mwanyita imwe cia ciuria iria andu mareyuria hihi mwena ucio wa studio no nyende kuigua kuma kuri Mũmbunge Mathenge. Thengio muno geshimu na gweciria kuma mwena uyu muheshimu watu kwambiriria o kuria gwakunja no igwa andu thi marauga nginya matiramenya ngai marongererwo cifu hihi andu nimo muri ta thirikari ni murumirire mutaratara uria wagirire gutigirira ati mukirehe mogaruruku maya mu Kenya ni arataukirwo wega niki thirikari irageria gwika akanyambiririe ni wega muno gathoni gwenda kwambiriria na mwanake twetaga Mark Ngũnjiri wa haria Ruringu Muslim Village mucemanio wa public participation wa social health insurance or social health authority wekirwo hall ya CDF hall weori iri mita 50 kuma Ruringu Muslim Village Mark agedire tumugire mucii tondu nginya ciburi ni eritwo ati kuri na mucemanio cio noguo ere andu moke ndari mucemanio cio ruhonge rwa NHIF ruria rwataragiria andu ri muthuri wetagwo Wilson niwe watariirie andu Nyeri mucemanio-ini ucio akenya twarikia kumahe uhoro ri no ucoke utue muthenya ucio we nduguthiire tufatie gukumenyithia atia umuthiri andu aria othe akuru mandikithirio ni thirikari ni undu wa mbeca cia thirikari cia andu akuru ri Kenya ngima kuma muthenya wa wetano ri na kuria Nyeri nirio twambiririe muthenya wa wetano ginya o Jumatatu kiumia giki turathie location ciothe 8 andu ni marathie kuhingurirwo account mundu kaga guthiiri angicoka oige thirikari ndiamuheire uhoro atia na shifuri na assistant shifuri ni mumenyithie na koguo riu njuke hari mundu tugwita Genesis chairman wa boda boda thutha wa muthenya uria President Ruto eriga kanitha Nyeri muthenya ucio hwaini ri ni thathire mucemanio na maciamani mothe ma boda boda hari mucemanio ucio tukiaririria hari maundu maria mangitwaririirie ri ni ndagwetire uhoro wa kandi ya SHIF na ngiwira na ngimera mari maciamani uthuritwo ri ciamani ri ithe ndukibatie guthie nawe ukinyerie andu aku aria maguthurite ndumiriri iria ngiwona kuma kuri atongoria kana utongoria uyu waku ri ukoragwo kuhete uigiririki
ũrĩkũ. Twarĩrĩirie ũhoro wa chief mwaka mũgima na nuthu kuma harĩa twambĩrĩirie gũthondeka mawatho. Mheshimiwa, nigetha riu tukihũthĩre mweke ũyũ gũteithia mũndũ ta chairman ũcio wa boda boda ri tageria kũmũtarĩria tondũ nĩ arauga we nĩ ararĩhaga NHIF na nĩ ramũteithagia na mũndũ ũtekũrĩha ndagakiuge ndĩrutaga wĩra. Riu mũiguithie turauma angĩkorwo niĩ nĩ randeithagia ri nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma tume tuthie SHIF? NHIF ri irarĩhagwo nĩ mũndũ wothe mwandĩke wĩra ũrĩhagwo na kĩndũ gĩtagwo payslip, agatinio kuma payslip-inĩ yake. Ĩgacoka ĩkarĩhwo nĩ mũndũ wothe ũrehota kwĩrĩhĩra. Na koguo rĩ nĩ andũ aingĩ mũno matararĩhaga, tondũ tiga mũndũ mwandĩke, aya angĩ nĩ mũndũ ũkwenda. Watho mwerũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Mũkenya wothe andũ milioni 52 no nginya ũkorwo kũhĩtũkĩra watho wĩyandĩkithĩtie ũrĩ member wa SHIF. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũrathima kũrĩ gĩthimi kĩrahũthĩka nĩ thirikari gĩa kuga atĩrĩrĩ, we ũrĩ mũndũ wa boda boda rĩ, twathima wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, mũcara kana income yaku rĩ ĩkinyĩte haha, na koguo ũkũrĩha gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ 100 o mweri. Nĩ o mweri kana nĩ o mwaka? Nĩ o mweri. Ĩno ya andũ arĩa matandĩkĩtwo. Nĩ o mweri. Mũndũ ũrĩa nake ũtangĩhota kwĩrĩhĩra ta street boy nĩ arĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Na ũguo nĩguo tũrahota gwĩkĩra mũndũ wothe bũrũri-inĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa andĩke wĩra rĩ na arĩa angĩ mehotaga kwĩrĩhĩra rĩ nĩ andũ milioni 4.5. Watho ũyũ mwerũ wambĩrĩria kũruta wĩra rĩ, tũgũkorwo tũrehete mĩciĩ milioni 11,200 makĩhota gũkorwo either nĩ marerĩhĩra ũrĩ mwandĩke kana wĩyandĩkĩte ũgĩthũkũmĩra kana ũrĩhĩirwo nĩ thirikari angĩkorwo ndũngĩhota kwĩrĩhĩra. Mheshimiwa, ũndũ ũngĩ ũrakoragwo na kandi ĩno ya NHIF, ndiũĩ kana ĩno SHIF nĩ gũkorwo ĩkĩeheria ũndũ ũcio, nĩ atĩ tuge mũrimũ wa cancer ugathondekwo no hagakinya handũ gũgatuĩka rĩu NHIF ndĩngĩthiĩ na mbere na ndũrĩ ũrahona. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ SHIF. Reke tũheane ngerekano ya mũrimũ wa cancer. Kandi ya NHIF rĩ, mũrimũ wa cancer ĩrambagĩrĩria gũkũrĩhĩra warĩkia gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ, ũthiĩ labu, ũhũrwo mbica, gũtuĩke wĩna mũrimũ, nĩ wambĩrĩria ũrigitani, nĩ wambĩrĩria gũthondekwo. Hau niho NHIF ĩrokagĩra. Kandi ĩno njerũ rĩ, ĩrambĩrĩria kuma screening, atĩ ona ũrĩ mũgima ũtaiguĩte mũrimũ rĩ, no ũthiĩ thibitarĩ uge ta thimai ithimi ingĩonania kana ndĩna mũrimũ wa cancer. Kandi ĩyo nĩ gũkũrĩhĩra hatarĩ na gĩthimi kia test iria ũrenda. Wauga ta rĩu rĩ, reke tuge njĩte twarĩrĩrie ũhoro wa cancer ya cervix. Harĩ gĩthimi gĩtagwo kana cancer ya nyondo, harĩ gĩthimi gĩtagwo mammogram. Ũmũthĩ ũngĩenda gwĩkwo mammogram rĩ, no wĩrĩhĩire, kandi ya NHIF ndĩngĩkũrĩhĩra. SHIF yambĩrĩria kũruta wĩra kandi ĩyo rĩ, no ũthiĩ wĩkwo mammogram, wĩtware we mwenyewe thibitarĩ muge thima na kandi ĩyo ĩkũrĩhĩre. Wabatara ithimi cia laboratory, kana nĩ cia thakame, kana nĩ indo twĩtaga markers ta kĩndũ gĩtagwo prostate cancer, kana nĩ CT scan, kana MRI, kana PET scan, kandi ya SHIF nĩ gũkũrĩhĩra. Ũmũthĩ NHIF rĩ ndĩkũrĩhagĩra CT scan ya cancer, ndĩkũrĩhagĩra MRI ya cancer, ndĩkũrĩhagĩra PET scan, niwe wĩrĩhagĩra. Na koguo rĩ, wakerĩ wambĩrĩria kũrigitwo
tuge uraheo chemotherapy yambagiriria dose kuma 6 nginya 12 NHIF irakurihagira dose 8 kana 9 icio ingi cia muico ri ukerihira NHIF yambiriria kuruta wira ri irakurihira ciothe no ngitumwo kuma Nyeri utumwo Kenyatta rifaro iyo guthie thibitari icio cia iguru kadino niri kurihagira uguo kadino ri yaharamitie urigitani maundu matararugamagirirwo ni kandi iria ya tene ikamongerera nerahota gwika uguo tondu ni tuongerera andu aria mari na kandi ino ona kandi ya NHIF ri no erarugamagerera micii tondu ndari hari iradugamagerera nie nyina mathenge na ciana citu iria itakinyitie miaka 18 na iria ire na nginya miaka 24 angikorwo ari githomo-ini college kana university na no turute kibandi giake gia kuonania ni arathoma. Mheshimiwa reke ni tuguthie na mbere didikana mwiroreri ngwirire no tuguthie na mbere na guka hau haku itura-ini nigetha ona we tuigue uge waku thiini wa ndereti egie mogaruruku maya maria mari thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kwa ihinda riri tuguthie nginyagia county-ini ya Kajiado kuria wacuka wa kiaria araraniria na ene mathibitari kiumbe didikana umwe wa maundu maria makoretwo na mateta ma andu a thibitari kiumbe ni ati matirakorwo makirehwo ni NHIF na koguo makauga motungata mau mahota kuremwo ni gukorwo makimaheana wacuka wa kiaria Gatho cia mwanya mwena wa studio kanyamukira wega muno ndi thibitari-ini wa Matasia Nursing Home guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na mutaratara wa marihi ma thibitari niguo wa NHIF nginyagia wa SHIF tugukorwo tukinyitanira na murugamiriri munene wa thibitari una ni gukorwo agitutariria hihi ni maundu mariku makoretwo makimahinyiriria thiini wa mutaratara wa NHIF maria mangienda hihi makorwo makurongorerio kana matuike makurongorerio thiini wa mutaratara wa SHIF na oho ni gukorwo agitutariria kana ihinda-ini riri kuri na ndereti koretwo ikiriku ati mathibitari maingi matikoretwo makioya kana kurigita arwaru aria mari rungu rwa mutaratara wa NHIF ni gukorwo macio mothe agitutariria muthenya wa umuthi na ni gutwanjirira na ritwa ria kucokio twire hihi ri ni maundu mariku maya murona ati maramuhinyiriria thiini wa mutaratara wa NHIF maria mungienda hihi marongorerio thiini wa mutaratara wa SHIF kumaritwo makwa njitagwo Harrison Nyuthe wa Mbogo na igo twagirwo thibitari ino kwa miaka oya kinya 10 na kindu ithuĩ tukioya kandi ya NHIF kuma mwaka wa 1993 na nikoretwo makigeria guturiha no mubango umwe wa thibitari ya thibitari gukorwo makiheo kabenge retwo ya SHIF kana Social Health Insurance Fund turahoya makoma makini kurudi maundu mangitugira ma include turahoya maherie mubango wa capitation hatuheagwo mbeca mbere ukaheo mwaka mugima no itiko ire njiganu cia guthondeka arwaru ni turahoya macenjie capitation ire ho nyamu itagwo case code whereby murwaru agoka agathondeka oko wina murimu wa pneumonia ukamenya guthondeka murimu wa pneumonia ni mbeca cigana ona namba igire oko ni horo wa wina murimu ta malaria tukaheo mbeca ukamenya mbeca ni cia guthondeka murimu wa malaria koguo no guthondeka murwaru ni mbeca irio kuheo ni ruhonge rwa insurance kindu kingi turahoya macokie nyamu itagwo edwafia edwafi ni akoretwe ikigirugamirira ciana ciothe cia public school cia high school tauni ya hiro ni NHIF ni turahoya ruhonge rweru rwa Social Health Insurance Fund macokie edwafia tuni atore kurugamirira andu thini na itongothe mahota ukaboneka ni kabeo na it was a super cover. Mr. Mbogo ihinda-ini riri turona thibitari nyingi ni irugamitie kuoya kana kurigita andu aria mari na mutaratara uyu wa NHIF makiuga nao matiramenya hihi kana mutaratara uyu wa SHIF ni wanjite kurutithio wira kana nduri urarutithio hihi guku inyu ni murarigita arwaru aria mari na kandi cia NHIF na ngikorwo hihi ni murarigita ni guoya uriku muri naguo ihinda-ini riri twathira mbere na kumarigita ni amu ni matucagute ta one of the service provider na tutu ha communicate na NHIF tutigathira mbere na kumaturamona no ru undu wakigania kana wakumakia andu ni ati nigetha mwaruoke thibitari guku amba gutuhurira thimu guturia kana ni twoya kandi daga huthire fe yake kuma kundu kuraihu acoke age urigitani ko ni turahoya thirikari imeke to the public niga matia kuhuthira mbeca oya time kuhura thimu
na makagĩa na wagagu matiũkaga mathoka matiguthũrũko no gũkũ as Matasia nursing home nĩtũroya kandi tondũ titwaheo communication nĩ NHIF tũtikona nĩ arwaru tũthiĩ na mbere na kũmona no tũrĩ naguo tũtuĩkaga tũkarĩhwo na nũ ũgatũrĩha na nĩkĩona thibitarĩ nyingĩ tiroya kabeo tondũ matiũ nũ ũkamarĩha na makarĩhwo rĩ. That is the worry that we have at the moment. Yes tũkũmona no tũrĩ na guoya tondũ nũ ũgatũrĩha. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩroreri wakwa wa Inooro TV ũcio nĩguo uge wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Matasia nursing home na ngũkĩhoka atĩ hihi rũhonge rũrũ rwerũ rwa SHIF nĩ rũgũtuĩka rwa kũrongoreria matanya mao nĩgetha hihi makorwo magĩkinyanĩria motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kajiado ya Rũgongo ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thegio muno Wacuka wa Kĩarie kuma kũu kaunti ya Kajiado na mheshimiwa nĩ ndona ũgĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa akorwo akiuga na kũrĩ na guoya ũcio atĩ Edu Afya na ũndũ ũmwe na Linda Mama ĩno ya kũrũmbũiya atumia aritũ hamwe na ciana cia ngenge nĩ cieheririo na makarigwo hihi mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ rĩ marĩho nĩ marũmbũĩtio na njĩra ya mwanya. Kenya njũke harĩ Edu Afya thengio muno mũnene gathoni Edu Afya ya rũgamagĩrĩra arutwo a thukuru cia secondary peke yake kana mũrutwo mũciari wake nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni ũmũthĩ tondũ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtagũkorwo ũrĩ mũtaratara-inĩ wa social health insurance gũtirĩ mwana ũtagũkorwo mũciari wake arĩ na kandi kana nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni tũrabatara gũkorwo na Edu Afya rĩngĩ nĩkĩ tondũ ciana ciothe rĩ o mũciĩ wothe rĩ ũgũkorwo mwana arĩ thĩinĩ wa kandi ya mũciari wake na korwo ndarĩ na mũciari nĩ agũkorwo arĩ thĩinĩ wa kandi ya ũrĩa ũrĩ mũrũgamĩrĩire kana arĩhĩirwo nĩ thirikari tondũ ndangĩhota kwĩrĩhĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa kabere harĩ hĩndĩ gwatangathirwo ũrĩa mbeca cia NHIF mathibitarĩ mamwe na mamwe marĩhĩtwo mbeca matagĩrĩire. Mũtaratara ũcio wa Edu Afya rĩ nĩ ũmwe wa kũrĩa mbeca ciarĩhagwo gũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ thibitarĩ imwe ciarutaga ngari ithiĩ thukuru kũgĩra ciana thibitarĩ iria ingĩ ikahingũra kiriniki thĩinĩ wa thukuru ithondekagĩre ciana kũu na koguo no nginya tũiguanĩre ũhoro wa kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Akorwo mwana ndabatiĩ gũka thibitarĩ rĩ nĩ atige gũthiĩ thibitarĩ. Linda Mama ũmũthĩ gwatuĩkĩte atĩ tuoya mũbango ũyũ mwerũ rĩ kava icio ingĩ ciarĩ kuo rĩ ciothe nĩ igũthira nĩgetha tũhote kũrutithia wĩra na mũbango ũyũ mwerũ. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ona kandi ĩno yoka rĩ mũtumia ũgakorwo arĩ nda athiĩ thibitarĩ na gũkorwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ndandĩkithĩtio kandi-inĩ ya NHIF rĩ bado nĩ gũgũkorwo na gacunjĩ ka Linda Mama nĩ ũndũ wa mũtumia ũngĩgakorwo nĩ ohete nda na ndarĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa wa kandi ya SHIF. Ũguo hau nĩ haroretwo madagĩtarĩ nene thibitarĩ cia ũkĩũmbe rĩ marauga nĩ maretigĩra na nĩ waigua ndagĩtarĩ ũcio auga andũ maramba kũhũra thimũ. Ũmũthĩ chairman wa board ya Social Health Authority Dr. Rowan nĩ ũmwe wa madagĩtarĩ arĩa marĩ thibitarĩ private thibitarĩ yake ĩtagwo Sunrise Medical ĩrĩ Naikuru na ĩrĩ Mombatha. Angĩkorwo ũmwe wanyu niwe chairman wa board rĩ kaĩ mũtakĩaranagĩria inyuĩ gatagatĩ kanyu ũrĩa mũngĩũka nĩgetha ahote kũmũhotithia mwaranĩrie rĩ no ũndũ wake mheshimiwa reke njĩtĩkĩria tu gũtinia nĩ tũgũcoka point ĩyo ũmĩige hakiri
tugukorwo tukimearĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tukwamba gũikĩria hanini no wona twacokereria tuthie na ndereti na nginyagia mũkĩrĩge wa studio Geshimu Joseph onake arĩ na nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, thiĩ na mbere na gũtwarĩria woni waku, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku. Ngatho mweroreri wa Inoro TV tabarĩra ya uge waku muthenya wa Monday tariki 27 na ngehoka no ũratwarana hamwe na ithuĩ wega nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene mũno makĩria na ciũria nyingĩ mũrakorwo mũkĩũria andũ aingĩ matiramenya matirataũkĩrwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ SHIF no mũgagĩcokeria ngatho Mheshimiwa Mathenge nĩ akorwo agĩtarĩria wega nĩ kuga atĩa no rĩu advantages kana mawega mayo na maũru mayo nĩmo rĩu tũrakorwo tũkĩmũrĩka tondũ na kwĩna kũndũ kũingĩ andũ marahũra thimũ ũhoro wĩgiĩ atanathiĩ thibitarĩ nĩ mũroya NHIF nĩgetha ũkorwo ũgĩtua itua rĩa gũthiĩ kũu na kandi ĩno ya NHIF ĩbatiĩ gũgũkinyia mĩrimũ ĩhana atĩa na ĩno ya SHIF ĩbatiĩ gũgũtwara mĩrimũ ĩhana atĩa no imwe cia ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania nacio niĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio ndĩna ndagĩtarĩ ti Ndĩritũ wa Ngũi horo ũndũ ũmwe na Peterson Wachira ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa KUCON tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no mbere ndaya twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ nginya Murang'a kũrĩa nakuo mũingĩ naguo wĩna mawoni matiganĩte mega maine na thogora wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa maramenya na kĩrĩa megũkorwo makĩigĩrĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa SHIF. Joseph Wachira angĩkorwo nĩ ũranjigua twende kazi. Joseph Geshimu nĩ ndĩrakũigua na njĩra njega mũno makĩria na nĩ ũkũririkana gũkũ kaunti ĩno ya Murang'a nĩ kumwe ona kũrĩa arĩa matarĩ na kandi ĩrĩa rĩu hau kabere ĩrakĩrĩ ya NHIF mĩciĩ ngũrani arĩa nĩ ũndũ wa moritũ matiganĩte gũkũ makorirwo magĩteithĩrĩrio na njĩra ya ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Murang'a o hamwe na kandi ya hĩndĩ ĩyo NHIF ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ SHIF na ngwenda kũigua ona njĩra nguhĩ mũno kuma kũrĩ aikari gũkũ kwĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inoro TV tabarĩra ya uge waku ũrorete harĩa no nyende kũmenya wa mbere nĩ mũrataũkĩrwo nĩ ũcenjio ũyũ kana ikereka rĩrĩ ituĩka rĩrĩ rĩa kuma NHIF gũthiĩ SHIF na mwathi mathibitarĩ-inĩ nĩ mũrateithĩka na kandi ĩno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Wambui kuma gũkũ Murang'a niĩ ndĩ mwena wa Keno wĩ thĩinĩ wa Kĩmorori Empowered na nĩ tũtaũkĩirwo tũrĩ aikari a gũkũ Keno kana Kĩmorori ũhoro wĩgiĩ kandi ya NHIF. Nĩ tũteithĩtie na njĩra nene mũno na arwaru mangĩthiĩ thibitarĩ nĩ mateithĩkaga kũgerera kandi ĩyo nĩ ĩrateithia mũno. Ningĩ no tũtaũkĩirwo ũhoro wĩgiĩ SHIF nĩ tũrataũkĩrwo ta gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kaunti wa Murang'a rĩ kwĩna kandi marĩa mũthiaga kwamũkĩra gwetha ũtungata ũyũ. Kwĩna Maragwa Hospital, kwĩna Sabasaba, kwĩna Murang'a ona kwĩna Gaichanjiro ona Thika no ĩtukuhĩrĩirie twĩ haha ũguo Keno ti hanene. Tũkĩaria hau ũhoro wa NHIF gũkũ gwitũ Murang'a rĩ kwĩna kandi ya Kang'ata Care ĩrĩa yakorirwo ĩkĩheo andũ arĩa matarĩ na kandi ya NHIF ĩno ya kawaida. Rĩu Kang'ata Care nĩ kandi ĩrĩa ĩrĩhagĩra mũndũ ndũrĩ kĩndũ we ũchanjagwo nakĩ ĩkũrĩhagĩra full. Rĩu ũngĩkorwo nĩ outpatient nĩ ĩgũkũrĩhĩra na ũngĩtuĩka nĩ gũkoma thibitarĩ no ĩkũrĩhagĩra na ĩgakũrũgamĩrĩra maũndũ mothe. Tũgacokeria gavana witũ hamwe na MCAs arĩa manyitanĩire na makĩria MCA wa gũkũ Kĩmorori gũkũ ndĩ etagwo Mheshimiwa Warispa nĩ ngatho mũno tũkĩmacokeria nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũnyitanĩri ũcio. Ningĩ kandi ĩyo nĩ ĩteithagia tondũ nĩ ũramenya mũndũ ona angĩkorwo agĩthiĩ nja wa bũrũri rĩ nĩ aheagwo 500,000 agathondekerwo nja kũngĩkorwo nĩ egwatuĩka ũrwaru ũrĩa enaguo kana thĩna ũrĩa enaguo nĩ wa gũthiĩ nja wa bũrũri na still tondũ maũndũ nĩ ma Ngai mũndũ angĩhurũka rĩ nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa mũndũ agiragio nakĩo maithori mũndũ aheagwo ciringi 100,000 na angĩkorwo nĩ in-laws maheagwo ngiri 50,000. Thank you. Geshimu Joseph reke ndĩkĩrĩrie na ũmwe wa maabitha thĩinĩ wa mũthubarĩ wa Keno kuhĩrĩria haha nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na itemi rĩrĩa ũkoragwo rũgamĩrĩire na hihi ũhoro wa roll out ya Kang'ata Care na kandi ĩno ya SHIF gũkũ Murang'a ũrĩa ĩhana. Thank you mũno hamarĩtwa njĩtagwo Mũhĩa na nĩ niĩ ndutaga wĩra na ndagĩtarĩ gũkũ wa Kang'ata gũkũ mwena wa Maragwa
wa mbere nĩ tũtaũkĩirwo wega ũhoro wa SHIF nĩyo Social Health Insurance Fund ĩrĩa ĩraumire kuma NHIF rĩrĩa twahĩtũkirie katiba ya Constitution 2010 nĩtwaugire mũndũ wothe nĩ eligible kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ku access affordable health care na thirikari nĩ thiĩte na mbere na nĩ tũrona ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩfocusaga atĩ nĩguo gũgĩe na equitable health care ya kila mũndũ atĩ ona mũndũ ũtarĩ na mbeca nĩ arahota kũrĩhĩrwo nĩ arĩa matinĩtio igoti-inĩ rĩa gũkũ Maragwa hihi wĩyandĩkithio hana atĩa wĩyandĩkithia wĩ sawa na andũ nĩ mathiĩte na kwĩyandĩkithia na nĩ tũrateithĩrĩrio mũno nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata tondũ ena kandi ĩretwo Kang'ata Care ĩrĩa ĩrateithia o mũciĩ na kandi ĩno ya Kang'ata Care ndĩrateithia mũndũ individual ĩrateithia household atĩ we wĩ ta mũthuri wa mũciĩ waku wagĩa kandi ya Kang'ata Care no ũhota kũrũgamĩra mũtumia waku na ciana ciaku iria itakinyĩtie mĩaka 18 na kandi ĩno ĩna matungata mega mũno na package njega mũno itarĩ cioneka kũingĩ thĩ yothe Gĩcimũ ona kuma haha no gũgĩcoka thiĩ mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire na gũkĩona kana arĩa ũguo tũrakĩrwo arĩa mathiĩ gwetha motungata maya mathibitarĩ-inĩ macio waigua ma Maragwa Level 5 Sabasaba na kũrĩa kũngĩ kana nĩ marakorwo magĩteithĩka na kana nĩ marataũkĩrwo nĩ ũhoro wa kandi ĩno ya SHIF ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV tabarĩra ya uge waku niĩ njĩtagwo Joseph Wachira nĩgetha Wachira no mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũruta mawoni mao megemaine na kandi ĩno nawe nĩ tũrakũhe mweke wa gũtũtũmĩra mawoni maku onawe Facebook ya Inooro TV Kenya oro ũndũ ũmwe yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph na ningĩ ya Gathoni wa Njĩhia na namba-inĩ ya 22488 nĩ namba ya Ethemethi ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe mwena ũyũ wa ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na mwena wa thirikari no wega ũkorwo ũgĩtũikĩria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmoria na nĩgetha tũtaũkĩrwo wega uria mundu abatie gukorwo agika ni mwaigua mateta ma muingi uria marauga by the way ni nguriganirwo kwina imwe cia county nacio ciambiriirie mitaratara yao ya ugima wa mwiri ta kuria gwitu Nyandarua kuhingo atumia akoroma yagwo magathie makandikithio kandi ya NHIF na kina magaekirirwo kindu kinini undu uyu ti undu wa thirikari kana no ona thirikari cia county tondu ona health ni atwikire devolved riu mundu ta wa Murang'a no abatare chief agikorwo na kandi Gĩcimo tukiaria horo wao na tukiuga uguo rauga ati he county iri na ugima wa mwiri wao na mibango yao ni kuonania ona county iria ire work ni cianjĩtie kuona mubango ndu guteithia andu aitu koguo reke tugerie guthondeka mubango tofauti wa guteithĩria andu aitu tuhutie hanini haria mweshimia kugĩte horo wa cancer care na cancer care ni ma chief ni roka no horo wa kwa diagnostic biopsy tumor markers imaging evaluation as the first step nega kuheka bajega ya girigana rimwe but I want you to do dogeria gweka tumor markers na one cost tuge turato kugete breast cancer tugeka icio breast cancer tumor markers BRCA na ki ugukola cost ya gweka test icio rita rimwe yari 50,000 mundu ucio ndarera kugithimi kingi agiko gwikwo PET scan na CT scan girigana ni ciathira na ni hindi twajiria murimu uyu tugiuka haha first line treatment ya cancer haria mekirite surgery chemotherapy radiotherapy hormonal mekirite 400,000 kwaria matungirora murigo uria andu aitu marathie naguo na mirimu ono ya cancer ni murigo wa mamilioni ma mbeca na ni murigo na NHIF irakuaga makiria ma mbeca ire riu twiga hari murimu uyu tukirwa ningi tukauga hari emergency no tureka ati ndu mundu no agithie na njari twamihe 250 ni manu tugwigutwara India ni twagithondeka mubango thiini wa chief ni turi gutwaraga India tondu NHIF ndia gutwaraga no guthie India ni milioni 3.5 no twakuhe 250 koguo tutindire ndirona turateithia andu aitu tugithie mubango wa gatatu hari ingira second line ni wauhe na PET scan icio na ki na riu twi second line treatment including palliative radiotherapy na ki ni twaingira hari the third part ya emergency na chronic care no tuhetwo 700,000 Nye ngirora mweshimiwa maatho maya magithondekwo matinarora mwananchi na maundu maria maramuhinyiriria hari mubango uyu na nikio rona riu governor angi marona mubango ni ndawona ina tundire tukarambika mundu rai na murimu uyu ri na ndiona haria murimu ukinyite ri reke athondeke gakava
ga guteithiriria ga county tugiuka haria riu ithuĩ ta hau twita Nairobi Outpatient Gulf kindu gitagwo outpatient benefit package ni twamenyihia muno tene ni ragikoragwo ri 2,500 kuringana na aria mathurite thibitari yaku no ru twamirehe up to 900 shillings tutie turaheo model uria turi kurutaga na 900 shillings ici na twero shilingi mana kenda ri ni cia health education wellness promotive preventive rehabilitative na twaingiria ki cancer hotoga palliative referral cancer ile tukugeta ndo ameheke a different package twashoka hotoga o shilingi mana kenda no cio clinical consultation no cio evaluation no cio management ya chronic diseases na haria turashingiria tukacitwala level 4 5 and 6 tukashingiria igatuika 2,800 per visit tukoka mundu maria twina mashanani au tukuigua mundu aduthi akiaria andu aduthi mathina maria mena mo ni ma accident maya ni makubatara miti ni ndagitari nguonagia hari document ino tuhetwo crutches crutches wiritwo ati ungihana crutch urerehagwo shilingi 900 onayo na tukirora thaici elbow crutch na niyo crutch iri raithi muno hari thoko imwe rauma 200 magiri iroga ngirigere 700 ma 50 ko wajira mundu wa nduthi oka thibitari yako kugururi shilingi ya hota kumuhemiti ya guthina ko ni athondekere ki ko as much as ni treko ni dora na ekodi hitie kire treka ni ku reduce quality of care hari ndoro ito gukorwo gicokia tugethi kuri Peterson kaingi nyamu ino irokite na tugithikiriria president miario yake hingo ya campaign na maundu maya makiambiriria ni ati ni tunyihanyihie thabari cia guthie India tunyihanyihie thabari cia gwikaga harambe no igwa ona atongorio na tari ku Murang'a ni undu wa kunyihanyihia harambe nikio marambiriirie kaundu ta kau kai tuguthie tucoke o haria tumana ni wakigwa ginya mwari ucio wakiaria kuria Keno negwa ngwiciria nyanjĩrĩrie na kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mheshimiwa oria Dr. Olwenĩ na wene wa association ya private hospitals na rĩu nĩ mararĩra na nĩwe chairman kaĩ kũrathiĩ atĩa na ngũcokia kĩũria kĩu ngwiciria mũthenya ũyũ nĩ ndĩronire cabinet secretary wa ũgima wa mwĩrĩ aumĩra na kiuga chifu ekajeria niwe sana tukana wa mugwanja fati kwa jereria na kiuga nginye kajia NHIF leo iho na nirenderea uria yagiriire gutire chifu thaici gutire chifu ona ndo akurengwo makambia kurengwo mweri wa mugwanja na Dr. Olwenĩ ni wa chifu NHIF bado ire na CEO ni Elijah Wachira na chair ni Excellency Kamau the former cabinet secretary oguo hatiri undu Olwenĩ angihota guteithia na thina uria twina guo munene muno na NHIF na private hospitals ni marihi ti undu ungi ni mbeca itararihwo mheshimiwa na uguo no ndu wa keri gwiciria ukigwa ndagitari akiaria haha kigwa ngiaria no kigwa mheshimiwa hari kindu kimwe uranyita ati gutikoretwo na miariririo ya guikara thi andu aria me stakeholders ohoro uyu ithuĩ thibitari gitani na thibitari iria cia private na waheshimiwa aria marathondeka watho ni twagĩrĩirwo tukorwo na kikao ni twagĩrĩirwo tuke hamwe tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ maya tuge ni haturona hangĩkorwo thondekwo nigetha hagĩrĩre tondu njoke aria ngugĩte ngĩanjĩrĩria ongerora framework ya watho ũyũ ũraigirwo nĩ kĩndũ kĩega mũno na kĩngĩbuatwo kũringana na ũrĩa kĩrĩtwo rĩ gĩgũteithia andũ aitũ mũno no hingo ciothe thĩna ũkoragwo wĩ implementation twakinya harĩa rĩu nĩ kwanjia kũgaragaria mũbira tũthiĩ rĩ tũraũthaka atĩa na ũhoro wa cancer ti kĩndũ tũkuona benefit thaa ici tondu framework ino rete ithondeketwo ri miaka iguka twagĩrĩirwo tunyihie cancer tunyihie cukari tunyihie murimu wa pressure na macio mangi mothe maria twetaga non communicable diseases turanyihia atia turanyihia kwanjĩrĩria na community health promoter ati we mwene ri ni arihotaga kuga guku gwitu ri
maĩ maitũ matahagwo maumaga handũ fulani mũndũ wa public health ũgima wa mwĩrĩ wa umari agathiĩ harĩa akarora mena chemicals cingĩrehe cancer kũrĩa thutha tukoya tugathiĩ tukarora agĩkorwo nĩ moru tukahinga tugetha maĩ mega agĩkorwo nĩ clinical officer kana nurse wĩ dispensary-inĩ ĩyo rĩ makanyitanĩra na community health promoter makaingĩra harĩa gĩcagi community health promoter akamũrutĩra roster akamwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ ũyũ rĩ kũrĩ na andũ a cukari maigana ũna kũrĩ a pressure kũrĩ angĩ ndĩrathimire na ndĩrona igũrũ no ngoro matikĩkoretwo thibitarĩ nĩgetha makoywo magathiĩ makarorerwo thibitarĩ-inĩ kuma harĩa dispensary health center agĩkorwo matingĩhota makambatia kũ level 4 na kũu kũngĩ tugakorwo tũgĩcontrol cukari no tũgathiĩ beyond that tũgacoka gĩcagi-inĩ tũgaikara thĩ na andũ tũkamoria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka kĩmĩrĩre tũkarehe nutritionist gĩcagi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka kĩ exercise tugakorwo tukiaria nao tondu macio ithuothe nĩ tũkĩũĩ tondu mĩrĩre na exercise kaingĩ nĩ kweheria cukari nĩ kweheria pressure na mĩrimũ mĩingĩ non communicable woka gwĩ cancer rĩ tugaikũrũka harĩa gĩcagi tugakoragwo na camps tuga screen nĩgetha tukanyita cancer ĩyo ya cervix stage 1 stage 2 kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩhonio tukanyita breast cancer kĩanjia nĩ kĩndũ kĩngĩhonio rĩu tũngĩka ũguo rĩ mĩaka ĩroka gũtirĩkoragwo na thĩna ũyũ mũingĩ wa nĩ tũrenda ma PET scan nĩ tũrenda maũndũ maya maingĩ mararĩa mbia nyingĩ no rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ gĩcimo tondũ maũndũ mothe rĩ mathiaga na budget mbeca iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo maũndũ maya ndĩrauga twacoka gĩcagi-inĩ kuma level 1 ĩrĩa nĩ community level harĩa mashinani matũũri dispensary level 2 level 3 icio nĩ cia primary health fund ĩno tũrarĩhĩra 2.75% ĩno yagĩrĩirwo kuma treasury nĩ thirikari ĩrarĩha kĩu ingĩ ithuĩ tũrarĩha ciranjia kuma level 4 nginya level 6 bati ĩno ĩroka rĩ na mwezi gũgĩtwĩra rĩ orĩte tuire mbeca cia gũthiĩ primary health care fund nĩ tũrona na thirikari nĩ yatanya na nĩ mbeca cia gũthiĩ primary health care fund rĩu arĩa level 2 nĩ mekũhota kũingĩra icagi-inĩ nĩ mekũhota matũũra-inĩ nĩ tũkũhota kũria ministry tondũ nĩ tutaga na ministry nĩ mwena wa public health thondeka na communicable diseases tondũ twĩna mbeca harĩa angĩkorwo ciĩho rĩ rĩu hau nĩho tũkauga nĩma nĩ twĩgire framework nĩ twagaragaria mũbira wega nĩ tũgũ score goal no angĩkorwo tũtibajĩtĩire mwaka ũyũ kana tũtibajĩtĩte mbeca njiganu kana tũtiĩkĩte na services icio at that level rĩu hau nĩho kaingĩ tũkoragwo na thĩna tondũ twĩ mawatho mũno na mega no thĩna witũ hakinya implementation hau nĩho thĩna nĩ aragĩrĩria ndĩritũ tũtanagũcoka mwena ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ marauga chief ĩrokire gũthinga NHIF ĩratiga mahoro haha na harĩa na nĩ warethera wega mũno makĩria atĩ tũrarehe anja handũ ha kwamba kũrehe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria mũrimũ ũcio hihi inyuĩ kaingĩ chief yoka gũthinga mahoro maya nĩ mũretigĩra tondũ nĩ mũretigĩra mũndũ wa NHIF inyuĩ wetha ici thibitarĩ kwanyu ũngĩenda gũthondeka mũndũ wĩna kandi kana ũtarĩ NHIF kana SHIF nĩ social yagĩrĩire gũtũteithia ithuothe nĩguo tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru harĩ andũ aitũ othe koguo ithuĩ twĩta thibitarĩ cia andũ kĩũmbe tũtingĩthura atĩ mũndũ wĩna kandi kana ũtarĩ kandi tondũ twenda na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũraiganĩra kĩ andũ nĩguo tũtũre gũkatĩa gũkorwo na nation no tũgĩoka watarĩirie nĩ kũrĩ na marima macio maronekaga mai na ithuĩ tũngĩona macio nĩ marima mararingĩkaga mangĩringĩka tondũ kũrĩ audit yekirwo nĩ NHIF na gũkĩoneka kwĩ mathibitarĩ marĩa mareka ũũ na marĩa mangĩ mareka ũũ na nĩ magĩrĩire mekĩate no tondũ nĩtũgĩkĩrĩte hau rĩu tũrĩ cifrĩ rĩu tũkĩrore ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkũhota kũnyitanĩra mũbango ũkorwo wa gũteithia kĩ andũ othe tũrona a situation ũguo ndagĩtarĩ nyamũ ĩno ĩretwo
cover ginya level 3B ni gukorwo na challenge ya funding na kiria turona gikihanika ni gukorwo mathibitari makiremwo kuheana ino primary health area thirikari ya envision na tukorwo hali ya level 4 5 na 6 todo no mukenya kete ati aireire mbeca ciake kaini kwedo to a lot of guarantee on this primary health care package. Haya no tugithii wega 224 nayo namba ito ya The Medical TV Kenya na nije Gishimo Joseph Gathoni wa Jehia nicio njira urakorwo kiaraniria hamwe na itanaikia mwena uria ngiskando no ya thibitari wa Kenyatta chief no guteithia kweli na andu othe matumagwo guku akiajuge na nikio ndauga corruption to methade na iko kwaga uigerereki kwaga uigerereki ata ugumania uria kugaga ri kaingi muno ni system itikiraga ugumania wathire atia Rwanda makini wathire atia Singapore no kare kaundu tutheragwo ka Singapore tukirwo tukinye hau na Singapore ndo nende ugumania mani ni ndo wa gwikira restrictions na consequences wagita kwa iki korora bareto orareiro ni person odie na na vitu ni kwa vitu maundu maya turona ya Kenyatta ni gukureho COG tondu ni egukirutwo na kureho ukamona system yetu iragireria andu mara nyaka mweke baadhi ya watu kama Kenya to corona system kuma president kuma ministers kuma parliamentarians na judiciary gukorwo na njira njega ya gutigirira ati hena goodwill ya kunina ungumania nigetha tuone. Aya thegio Peterson orondo mwana ndiri tucoke mwena uria ungi Gathoni gwiciria wena ciuria njega kuma kuri mwena wa thirikari riu magitariria nao ateta maoyo ungi kwa beria ona andu Peterson gukoretwo ahutiria na nokio kiuria ndona kuri na mundu guku nguhe ya 22488 aroria na mheshimiwa ne gukorwo agituteithia gucokia turacenjia kuma NHIF ginya chief niki handu ha tuthinge kuria gutararuta wira no tutigwo na NHIF NHIF niri na mathina mayo umwe ni uguo ndagitari aroiga ati mathibitari maria makikoretwo makirigita andu a Kenya aria mari na kadi ya NHIF matikoretwo makirihwo wakeri ni uhoro wa besha kura hari unyitaniri wa thibitari imwe na aruti a wira amwe a NHIF besha citu ikaiwo kana gukagia na ungumania wagatatu ni mutaratara na mufangire wa maundu kiria tureta systems iria ire kuo NHIF ire no huthu muno ni weak itire na hinya itire na thinga nikio kiratuma tuone atiriri kugeria guthinga marima maria mari NHIF ni wira muritu ugututunya hinya uria tungienda kuhuthira kwambiriria mutaratara uyu mweru na kugo turauga atiriri ti kwambiriria turenda kwambiriria weru no ni turenda kwambiriria na njira njeru na nikio turauga atiriri system ire huthikaga umuthi ni NHIF ndagitari ari Mombatha daumaga Mombatha guka kurehe claim yake kwa NHIF aingiraga computer ini agekira mundu ungi nake umwe Mombatha no ngi uri Nairobi magoka makona claim ya ndagitari makamuhitukiria kiria gitumaga mahitukie wa mbere kiria kiratuma thibitari no private ekire etie besha cia urigitani itaheanite niki kiu kiuria andu aria private no mangihota gucokia niki kiratuma nake mundu andikitwo ni thirikari kwa NHIF
ahetokie urigitani utari muheane ni kuona ataraona kana system ino ri ndiramuhotithia nikio turaugire atiriri wa mbere thibitari ciothe cia andu kiumberi ona NHIF ni kada uheagwo mukandĩkanĩra ngirimiti na NHIF atĩ nĩwetikira kurigitaga andu marĩ na kandi ĩno na ũrĩ marigitaga na thogora ũyũ. Koguo mũthiri thibitari private itingiuga atĩ nĩ irahinyĩrĩrio tondũ we ũrĩ thibitari ya mũndũ kĩũmbe ũngĩkona atĩ kandarathi ĩno rĩ ndĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ũragũtigĩria rĩ wĩna ũhoti wa kuga aca ĩno ndikũ. Thibitari citũ cia mũingĩ thibitari cia mũingĩ rĩu reke tũke hau ũrigitani kinya gĩkĩro kĩa ũrigitani ũrĩa ũthiĩte gwetha kũrĩa gwa private. Ndagĩtarĩ aya othe marĩ private rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũtahĩtũkĩire thibitari ya mũingĩ agĩĩta kĩndũ gĩtagwo internship akĩrigitana kũu. Na koguo gũtirĩ ũtiganu wa ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩ kũrĩa nja na ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩinĩ harĩ ũgĩ na ũmenyo. Na nĩkĩo mũthĩ ũrakora ndagĩtarĩ makiuga atĩrĩrĩ na ndawa tũgũka rĩu ha macini na ndawa. Nĩkĩo ũrakora mũthĩ ndagĩtarĩ makiuga atĩrĩrĩ kimwe kĩrĩa kĩratũmĩte magome rĩ nĩ tondũ marĩ gwa thirikari rĩ makĩenda gũthiĩ kuongerera gĩthomo rĩ thirikari ndĩramarĩhĩra mbeca icio cia kuongerera gĩthomo mahinda marĩa magĩrĩire. Ũguo mwena wa gĩthomo gũtirĩ ũtiganu ũmũthĩ gũtirĩ ũtiganu gatagatĩ ka ndagĩtarĩ ũrĩ kũrĩa nja na ũrĩ gũkũ thĩinĩ. In fact ũmũthĩ mathibitarĩ maingĩ ma andũ kĩũmbe matũra-inĩ nginya ũngĩthiĩ Nairobi hospital ugukora ndagĩtarĩ wandĩkĩtwo gwa thirikari akĩruta wĩra kũu. Thibitari cia thirikari harĩ ũmenyo na ũgĩ wa mandagĩtarĩ irĩ na ũhoti mũnene gũkĩra thibitari cia andũ kĩũmbe. Na njĩra nguhĩ tũtanaikĩria thibitari ici cia andũ kĩũmbe rĩ marĩ association ithatũ. Imwe ni Kenya Private Hospitals Association, ya kerĩ ni Kenya Healthcare Federation, ya gatatu ni Rural Private Healthcare Providers. Association ni kana ikundi cia mathibitari maya private ni no nginya magie na ũmĩrĩru na ũigĩrĩrĩki wa kwaranĩria na kamĩtĩ igĩrĩ. Ĩmwe rĩ ĩno ya andũ 10 ĩrĩa ĩratũteithĩrĩria gũthama kuma NHIF gũthiĩ SHIF iretwo Transition Committee. Ya kerĩ rĩ nĩ board ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũrutithia wĩra SHIF thutha wa mweri wa mũgwanja gũkinya. Kwa idarĩrĩ mũroreri wa Beth tukorwo tukiamata mohoro no wona twacokereria no tũrĩthie kũrĩa ya Naikuru tũthikĩrĩrie wa kuma mũcio. Tukakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wawe ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kuma mĩena ĩtiganĩte. Ndĩrona mũndũ haha ũroria twanina NHIF mbeca iria tũrutĩte nĩ tũgũcokerio. Mũndũ ũratũma ndũmĩrĩri na kũrĩ na ũngĩ ũrauga atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga NHIF ndĩkarĩhĩre andũ arĩa marĩ na wathe arĩa makinyia mĩaka 18. Na kũrĩ na mũndũ ũroria no ndĩrona ta gĩkĩ mheshimiwa gũtũcokeirie atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga thibitarĩ-inĩ imwe ona ihĩtũkĩtio nĩ honge iria ciagĩrĩire citiamũkagĩra kandi cia NHIF. No njiguire to twĩrire nĩ ngirimiti mekanagĩrĩra na NHIF. Na mheshimiwa tũgĩthiaga na mbere kũrĩ na ũhoro ũyũ wa wĩyandĩkithia wa atĩ ona angĩkorwo nĩ ndĩyandĩkithĩte na NHIF no nginyagia ndĩyandĩkithie werũ na SHIF. Na inyuĩ ta mbunge nĩ mũrarĩ na ciũria ciĩgiĩ kambuni ĩrĩa hetwo kandarathi ya kwandĩkithia andũ na kana nĩ njuke harĩ mũndũ ũyũ woria atĩrĩrĩ tondũ ũmũthĩ rĩ NHIF kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ĩgakwĩra ũrĩhe mwaka ũmwe mbere kana ona ũrĩhe mĩaka ĩrĩ mbere. We wĩrĩhĩire mbeca icio mbere mĩeri mwaka ũmwe kana ĩrĩ mbere rĩ mbeca icio ciaku ikuma NHIF ũmũthĩ ithiĩ
iye account-inĩ yaku ya SHIF. Koguo nĩ weri account ĩgũkorwo ĩrĩ na mbeca na koguo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrigitwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ Ndinda furia kurutithania rĩgwĩkwo kana tondũ rĩu nĩ twacenjia ũrĩa rĩu tuge niĩ ndĩraruta mwana magana mũgwanja no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrerutaga gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wakwa. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ na mbeca nyingĩ kũu rĩ ti mũndũ ũrarĩ na mũcara, nĩ andũ arĩa marerĩhagĩra o kĩũmbe, acio no mangĩkorwo marĩ na mbeca, na kũringana na gĩthimi kĩrĩa ũgũthimwo rĩ ũgũthũrimwo nakĩo kia uria wonaga mbeca. Na ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ nduka na nĩ tũĩ nĩ arĩ, koguo nduka arĩ na faida onaga, arĩ na rori ĩkuagĩra andũ mĩrigo kũrĩ na faida onaga, nĩ akaga tũmĩako kũu matũra-inĩ nĩ contractor kũrĩ na faida onaga. Nĩkĩo mũndũ ũcio rĩ arathũrimwo nĩgetha kuoneke faida yake rĩ nigetha mbeca iria akũrĩha iria gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana rĩ nĩ cigana. Ona tũngĩthiĩ mũciĩ rĩ kũrĩ mũciĩ ũrĩ na kahũa, kũrĩ mũciĩ ũrĩ na tũmacani, kũrĩ mũciĩ ũrĩ na kagombe. Mũciĩ ũcio rĩ na mũciĩ ũtarĩ na indo icio rĩ income yao rĩ itiganaine, nĩkĩo tũrathiĩ harĩa gĩthimi-inĩ. Tuoka harĩ SHIF rĩ gaka nĩ kana gaciarwo no nginya tũkarere, na mũthuri na mũtumia mangĩhikania rĩ marore mathĩna marĩa marĩ namo rĩ maugaga matikũgĩa kana magĩaga na makagerera ona kũrĩ ona maũndũ maya marathiĩra. Hau nĩho tũrĩ atĩ nĩ tũciarĩte kana kerũ karetwo SHIF. Kana gaka rĩ nĩ tũkarere twĩtĩkĩre gakurume, tũkohe napĩ, tũkohe daipa, gakurume, gatang'atange, karũgame, kambĩrĩrie gũteng'era. Reke na ithuĩ twambe tũigue kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru. Aikari a kũu nao marenda tũrere kana gaka na njĩra ihana atĩa, na tũkwaranĩria na mwandĩki witũ Robert Maina ũrĩa ũraranĩria na aikari thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Nĩ ngatho mwena wa studio, noguo atarĩria nĩ atĩ ngĩhũrĩte kambĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũrĩa tũrarĩrĩria ndeto ĩgiĩ gũcenjio gwa kandi ya NHIF gũthiĩ nginyagia insurance-inĩ ya SHIF, na ĩrĩa ĩtanyĩte kana thirikari yugĩte ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩrehe mũingĩ kuma ikĩro cia igũrũ nginyagia ikĩro cia thĩ. Atongoria na andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makĩrengwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria marĩkoragwo makĩrĩhĩra kandi ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nake ũrĩa wa gĩkĩro gĩa thĩ ndanakorwo akĩgũgũma mũno na magana marĩa marakĩrĩhagwo hau mbere matano, kuona kũringana na thirikari irakiuga marĩrĩhaga magana kuma magana matatũ. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua mũingĩ wa Naikuru gũcenjio gwa kandi ya NHIF kũgĩũka nĩgetha kũrehwo kandi ya SHIF. Woni wao nĩ wonganirio na mateta mao nĩ mathikĩrĩirio, na hihi marona nĩ atĩa thirikari ĩngĩka kwagĩrithia mũbango ũyũ, kuona ona nĩ tũkĩiguĩte nginyagia makanitha makĩnegena gũkorwo thibitarĩ iria irakoragwo ikĩrũgamĩrĩra kandi cia NHIF cikiuga atĩ citirakoretwo ikĩrĩhwo nĩ thirikari, na koguo motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe magakorwo magĩthata kana magĩthingitha na njĩra nene. Ĩmwe kwa ĩmwe twarie na aikari a Naikuru ũtwerethere woni waku wĩ mũikari wa Naikuru nĩ wakorirwo ũkĩoywo kandi ĩno ĩgĩũka. Thengio mũno, njĩtagwo Assumpta Wangui wa Mũirũrĩ, mũikari na mũtongoria thĩinĩ wa Naikuru County. Reke njuge kĩũria kĩu wanjũria mũingĩ ndwahucikire kana ndwakuruhanirio na ũhoro ũcio wa gũcenjio kwa kuma NHIF gũthiĩ SHIF. No ona gũkĩrĩ oro ũguo rĩ nĩ tuonete mĩtangĩko mĩingĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa ũrigitani kũgerera kandi ya NHIF,
na ona ĩrĩ okuona andũ marĩhĩte no makoretwo mategũteithĩka no makoretwo makĩingatwo mathibitarĩ ugakora mũndũ nĩ mũrwaru mũno mĩrimũ mĩnene na kandi ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrũgamĩrĩra rĩu ugakora ona kandi ĩno ndĩhotete kũmũrũgamĩrĩra twarora tukona gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ thibitarĩ icio andũ marathiĩ cirauga ti ndĩhe kwoguo itingĩhota gũthiĩ na mbere na kũrigitana na matirarĩhwo kwoguo tukona atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ wĩ mwena wa management ya NHIF kĩũmbe yo nyene kana thirikari andũ arĩa manetwo kiti ya NHIF matikoretwo makĩmĩtungatĩra kana makĩruta wĩra kũringana na ũigĩrĩrĩki na kana kũringana na ũrĩa arwaru kana atũmĩria kandi ĩyo mangĩkĩenda no mũno rĩ no mwaga twĩyũria thirikari ĩkoragwo ĩho nĩkĩ thirikari ĩ maũndũ matatũ thirikari ĩthimagwo namo ũmwe nĩ ũrigitani ĩyo ĩngĩ nĩ ũgitĩri na ĩyo ĩngĩ nĩ gĩthomo no harĩ ũrigitani rĩ tuonaga kaingĩ harambĩ iria twĩtagwo rĩ nĩ harambĩ cia gũtwara andũ India gũtwara andũ America tondu gũkũ rĩu nĩ ta tweremirwo no kuma 1963 tukoretwo na madagĩtarĩ tukoretwo tukimahe mathomo no nĩ kwaga mũbango mwega rĩ madagĩtarĩ aitũ rĩ mathiaga na nja rĩu ciũria nyingĩ iria tureyũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca rĩ ciakĩongerereka rĩ hihi ndagĩtarĩ arĩa menja na mena ũgĩ mũingĩ nĩ magũkorwo mena mĩcara ĩngĩhota kũmacokia gũkũ nĩguo matũrigite wega hihi macini iria itumaga tuthie na kũu njari nĩ ikũgũrĩka nĩguo handũ ha gũthiĩ na nja mbeca citũ igagĩkorwo cirĩ o gũkũ ya gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ hihi rĩ nĩ kũrĩkoragwo atĩ ndawa ndagĩthondekwo ndawa ndiragĩtũmwo harĩa chemist gũthiĩ gũthĩnjĩrwo na hau kwoguo nĩ ndĩkoragwo na ndawa nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV kuma gũkũ Naikuru marauga matire na thĩna gũciruta no maciruta rĩ nĩ gũgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki no macio kuma Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwana wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina Thegio muno Robert wa Maina kuma kũ kaunti ya Naikuru nĩ tũigua andũ a kũu thĩna wao nĩ ũrĩa mbeca ciao cikũhũthĩkana kana nĩ mekũheo motungata maiganaine na kĩrĩa mararuta na mũheshimiwa na njĩra nguhĩ ũkũnyitithania kĩũria gĩkĩ na kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio mũno ũhoro wa mwana wĩna wathe na no nĩ akinya mĩaka 18 nĩ arĩoyagĩrwo kandi yake kĩũmbe kana gũgũthia atĩa haya reke nyambĩrĩrie na gũcokia kĩũria kĩu mwana ũrĩ na wathe na nĩ akinyia mĩaka 18 ũtangĩthũkũmĩra ndangĩthũkũmĩra rĩ na ndarĩ thukuru nĩ akũhingũrĩrwo kandi o ta mwana ũngĩ wothe wakinyia mĩaka 18 na ndarĩ thukuru warĩkia kwandĩkithio rĩ ucoke ũke ũigĩrĩrwo ratiri kana ũrĩ na income akorwo ndũrĩ na income rĩ na aciari aku kana andũ anyu matingĩhota gũkũrĩhĩra rĩ ũkaingĩrio mũtaratara-inĩ wa arĩa mararĩhĩrwo nĩ thirikari no korwo wĩ no hoti akorwo wĩ no hoti angĩkorwo tuge mwana ũyũ ena wathe ũndũ hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka no nĩ akinya mĩaka 18 no mũciari wake no hoti mũrigo ũcio gũkuo nĩ mũciari etĩkĩra rĩ gũthiĩ na mbere na kũmũrĩhĩra rĩ amũrĩhĩre akorwo ndagwĩtĩkĩra rĩ rĩu nĩ aumĩte moko-inĩ ma mũciari nĩkĩo andĩkithio kũringana na watho koguo maũndũ marĩa watho ugĩte kuma hau aigĩrĩrwo ratiri ya kuona kana nĩ arethũkũmĩra kana ndarethũkũmĩra akorwo nĩ arethũkũmĩra rĩ arĩhe gĩcunjĩ kĩa 2.75 akorwo ndarethũkũmĩra rĩ arĩhĩrwo nĩ thirikari no mũthĩ rĩ andũ acio marĩ na disability rĩ kũrĩ na public participation ya policy njerũ ya andũ arĩa marĩ na disability ingĩenda kũmera ũmũthĩ rĩ mathiĩ maheane mawoni mao thĩinĩ wa policy ĩyo ũrĩa mangĩenda kũrũmbũrio thĩinĩ wa NHIF SHIF tandũ marĩ na disability hauma na kĩũria gĩkũrĩtio atĩrĩrĩ thibitarĩ iria cia level 1 level 2 na level 3 kana kũrĩ na mbeca ũmũthĩ thibitarĩ icio rĩ mbeca iria ihũthĩkaga ciĩkĩragwo nĩ irĩhagwo nĩ thirikari cia county budget-inĩ mwaka ũyũ rĩ tũrĩ na ciringi bilioni 4.1
cia thirikari nene cia guthie thibitari-inĩ icio na koguo urigitani hau ni ukwagirira. Wa keri ruhonge rwitagwo KEMSA ruria rutwaraga dawa na indo ciothe cia kuthika thibitari-inĩ cia thirikari ri budget yao mwaka uyu ri yongererekete kuma bilioni 4.8 nginya bilioni 5.2. Naho kigina kiria gia kuhuthika mathibitari-inĩ maria mari iguru mari faro twikirite ciringi milioni 500. No uririkane atiriri thibitari ya Kenyatta ri iri na budget yayo ya ciringi iria milioni 500 ri ya ciringi bilioni 18.4. Thibitari ya rifaro ya Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret iri na budget yayo kado ya ciringi bilioni 10.8. Thibitari ya rifaro ya kugo horo hau tukinyetie no kurego na ndikenda urengwo koguo ugo horo kabandereti no turithie na mbere muthenya ungi. Ni wega muno ingienda kugira andu aitu horo na kumera atiriri ya ciara mahatha yongithagia tweri nigaka nigaciare na ni kuri mathina maria turari namo hari mathibitari maya mandu kiumbe ona mathirikari maria mari na mathire kwa NHIF ri transition committee ni ikarite thi na ni yambiriirie gutara mathire macio nigetha mbeca cioneke thirikari-ini ona korwo itari budget-ini rita thaiciri thirikari iri njira igiri cia gwikira mbeca budget-ini kuri supplementary budget na hangikorwo ni hari undu thirikari itaronete na hau kabereri ni itikiritio ni watho na katiba ithie kigina-ini kia bururi ihuthire mbeca icio no mieri 3 itanathira ri yuke bunge itaririe bunge nigetha ihitukio mbeca ihitukirio kuhuthira mbeca icio. Thengio muno muheshimiwa na wageria kuhinga ona ihenya ta uria ungihota kwa ihinda riri tuthii mwena uria ungi kuri Gicimu nigetha nao makorwo magitiriha na ageni aria tuma nao. Na hatire undu ta nganja ni twaririria maundu maingi muno makiria tuma na muthuri ti Nderito wa Ngoi kuma kuria kwa Nairobi outpatient Rodome na Peterson Nderito guthie governor na president kiria kiragiria mone na wa mwisho njuge ithuĩ tweta clinical officers. Yes. Umothe twe muthenya wa 57 turi mugomo-ini tutihotete gukorwo tukiguithania na thirikari na nturaigua mbeca nyingi muno ciratengwo haha na haria no tutiramenya niki tuindo turi ithuĩ turenda na ni kindu kinini tutarariririo na maundu maya mothe turaririria ri nduguthie thibitari wone hatari murigitani koguo wauma handu racoka wira muri mugomo ithuĩ turi mugomo. Okay. Na mugomo witu na igoti rina protection ya igoti ni reugire mwandiki witu ndakarugamie mushara ndagakorwo agitwara ndagatuhe show cause letters kana disciplinary process ni tondu ni mwandiki witu wina thina riu ithuĩ ri ithuĩ twirinde guikara mugomo-ini nginya riria mwandiki witu agakorwo akiuri aretekera. Thengio muno Peterson Wachira thikũ ciothe nĩngenaga nĩ gũkuona kuma kũrĩa gwaku kwa thengio muno Nderito wa Ngoi akuma kũrĩa Nairobi na mwĩroreri wa Inoro TV ndakiona hau niho tũgũgĩkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya uge mũthenya wa ũmũthĩ Gathoni ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ no ũkĩmenye kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja 2.75 tutiri undu tukuga ni kugeria gukorwo thirikari ikiheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri mundu wothe kana uri na uhoti kana nduri na uhoti. Na ngatho cia mwanya mwiroreri ona ni undu wa gututumira ndumiriri ciaku na ni ndona nyingi cia ciuria iria wakorwo ugituria ni ciakorwo cigicokio kuri na aria mekuragia uhoro wigie mbeca iria makoretwo makiruta kuri na aria mekuragia uhoro wa igie ciana iria ciri na mawathe na o uria turathie na mbere mwiroreri ngukihoka hindi iria kwakorwo gukirwo umire uheane mawoni maku ri ugetikira kumira tondu hau niho uge waku wagirirwo gukorwo ukioyo na maundu maria mothe urenda makorwo makikirwo thiini wa mitaratara itiganite ya mawatho hau niho uge waku ukoragwo ukiigwo na hatiri undu ta nganja tukehoka na wagithoma maingi nie hatiri undu tugukorwo tukiongerera tugagikena muno na tugagucokeria ngatho ni undu wa gucagura Inoro TV uge waku muthenya wa umuthi ari mande ya muthia ya mweri wa gatano tukiingira mweri wa gatandatu we ona yo menye
hakuhĩ kwambĩrĩria kũrengwo na nĩ wagĩthomithio ũrĩ mĩtaratara ĩrĩ yothe nginyagia Monday ĩyo ĩngĩ kana Jumatatũ ĩyo ĩngĩ harĩa tũgagĩkorwo tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya uge waku niĩ ngũkwendekithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gĩcimo Joseph na nĩ ũracokera mũno ũhoro wa andũ kũrengwo to gũkĩhahũka ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngakwendithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gathoni Wanjĩhi.